Ole wale mũru nĩ ũndũ tuonaga direct na affectaga andũ direct. Ũyũ nĩ mũru makĩria tondũ affect andũ indirect. Toko wĩna mũrimũ ũrĩa ũramenyeka direct, andũ ta leprosy andũ mahũkũrĩra tondũ nĩ makĩwona. No ũyũ no ta mũrimũ ũtaroneka, ũgakũrĩa kahora kahora, ũgathira o rĩmwe andũ marigwo kũrathiĩ atĩa, because ũguo thirikari ĩkĩte. Na ũngĩrora ana investor arĩa maikagia maitho gabere gũtuĩka nĩ maikagia, they have closed, they have keep closing. Even ona ũngĩrora nenda-inĩ cia mohoro, ũrorejia kambuni cia mohoro irathi cigĩka restructure gũbuta andũ, gĩtũmi nĩkĩ? Maikaikia maitho kũringana na current situation ĩrĩa ĩho rĩ, marora mbere rĩ, mareka atĩa? Makona atĩrĩrĩ, tũtirenda andũ 200, twenda andũ kĩ? 100. Nona na waria reason rĩ, marĩa mandĩkaga makauga nĩ economic downtown. No we ndũramĩona na maitho, but it is killing, nĩ roraga biacara kahora kahora. Rĩu twakinya handũ tũkore twa collapse, no wageria kũrora the real thing, nĩkĩ kĩratũma biacara, tondũ ũngĩũrio rĩ, biacara irakua nĩkĩ, irahingwo nĩkĩ? Tondũ the economy is hurting the businesses, not directly but indirectly. Andũ makorio mawoni, makauga mawoni mao, no mawoni matiratigwo manani. Matiraheo ũritũ na mũnini. Matiraheo ũritũ na mũnini. Na rĩu tũkĩrora, ũcio nĩ watho wa kĩgĩna. Rĩu tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ budget, tuge budget ya mũthenya wa ũmũthĩ, budget njega ĩmenyekanaga na maũndũ ta marĩkũ? Harĩ niĩ kĩũmbe na in terms of professional, budget ĩmenyekaga mbia iraheo sector irĩkũ. Mbia iraheo sector irĩkũ, yani the largest share ya this cake, tondũ tũmĩtaga national cake rĩ, iraheo sector irĩkũ. Ũgakoraga sector ya health, sector ya agriculture na sector ya gĩthomo kana sector ya development. No ngora budget ĩno rĩ, ĩhete sector iria itarĩ more important kana iria itarĩ na bata, tũtingiuga gũtirĩ sector itarĩ na bata, no itarĩ na ũritũ. Hena iria cina ũritũ. Cina ũritũ. Ũngora ta agriculture ĩkĩheo percentage ya 3% out of 100% he budget, kũmaanisha ndĩrarora budget ĩno ndĩrorete mũkũrĩma. Na ũngĩrora the largest part ya Mũkenya nĩ agriculture. Kũrĩ ona industrialization. Ona industrialization nayo rĩ, yes nĩ ĩhetwo mbeca, no ĩgũcoka ĩtunywo through taxation. Twarora ũkona gĩthomo nĩ kĩhetwo mbia, no ũgakora mũthingi wa gĩthomo rĩ, bado ũrĩ thĩ. Tondũ wakora mũciari ningĩ nĩ abindwo arike mũhuko makĩria, given bado gĩthomo gĩtihetwo ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Health sector no affect in a way, because ũkwa budget ĩhĩtũkaga na yage, ndagĩtarĩ no makũgoma. Nĩkĩ? Twekire zero based budget, no CBA ndĩrĩ yahingio. CBA iria ciĩkĩranĩirwo. Ciĩkĩranĩirwo. Ningĩ ũkoraga warĩ thukuru, arimũ no magomaga, njathĩ no magomaga. Mĩaka 10 ĩhĩtũkĩte, ndagĩtarĩ no magomaga, na athĩ no maragoma. Nĩkĩ? Thirikari ĩrĩa ĩraingĩra kana ĩrarĩho ĩgekĩra na mikakati, no aya moka magateanĩria, makanjia kwarĩrĩria werũ. So kũringana na niĩ sector tũrore na health, education, agriculture na industrialization, na of course development, tondũ ndũngĩtuĩka nawe wĩra no kũrĩa na kũnyua, gũtirĩ ũndũ ũreciria wa kũgrow maica maku, ndũreciria kũiga biacara, ndũrarora rũciũ rwaku. So development should and must be part ya every budget. Tareke gũcokia hanini hegiĩ watho wa kĩgĩna na ũrĩa hihi ũthondekagwo. Na rĩmwe nĩ tuonaga, na ngwĩciria nĩmo mamwe ma maũndũ marĩa rĩngĩ ona meyumĩririe mwaka mũthiru, ũgakora atĩ Mũkenya wa kawaida, reke ndĩmwĩte ũguo, nĩ arahota kuona tũmaũndũ tũrĩa rĩngĩ tũronekana na maitho,
no gakora he maundu mangi ringi mahithitwo watho ucio githondekwo ringi magoka kumenyekanaga haria muico-ini watho uhuthikite niki gitumaga thirikari ithondeke maundu kana watho wa kigina na njira teyo ona ngikiria makiri aya moi uhoro wa sheria ri budget ino ndinathondekwo ira kana iyo kana last month yanjirie iyo ingi yathira uguo niguo mekire iyo BPS budget policy paper no mukenya okaga akarutirwo tumenye budget ikomba yume nginya kwa treasurer ethi gwe CS and all that because economy is very wide no wajiko kama mukenya kawaida ri every akwa concerned na maundu very few bia muhuko githomo gia ciana ciake na health okay na irio metha-ini ucio ni tutwenta uria mwandike kana uria wandikitwo amenye bia ciake ni iraingira ndararengwo bia nyingi health irio na ki aya waka uyu ungi nake ri taringi muhuri biashara ri we concern na ki biashara yake ni irakura na iramuhe mbeca na maundu maya mangi wanjiko ungi namo waka ungi nake taringi wa iganda kana agriculture ri cost ya indo ithi production yake ithi material ithi seeds ithi labor and key na then of course maundu maya mangi ma kawaida ukoraga the reason things are hidden is because Kenya many of them mati na understanding maundu mau nikiwonia tata riria thirikari ingeumaga ri mutu akinyite 250 the only cry was mutu aya mundu ungi uria na ngari cry ni maguta so we see things katho tetagio katumakagio ni maundu as individual not collectively now expert ri magithondeka ri mathondekaga maundu collectively in all sectors and that's why we need to have a lot of awareness to educate more Kenya nigetha haria hena thina ukamwira tondu yes budget no ithi iguru no irarehwo niki kindu no gikorwo nikiathi raithi no nikikahe raithi ucio tore ona ataingi maguta ni magirwo kugwa no matiragwa wakora prirageria ku explain globally bei ithi no roka riri bei ndirathie thi maka explain dora ni rashuka no economy bado no njuri makaria ku explain so kile gitumaga one expert make hide is because no magaturiruta mbia andu toika tuyo guo ndigo tukaga gutaxo gutigo tukaga guteta that is character ya human being guteta nema tondu ona tungireherwo ya 2.5 no tuguteta he mundu ningi ukuga ithe muno but what they try as much as possible to do they want to not to affect you directly no ndagitari ndagikwira directly we murwaru ha iyo kwira no uriko wisa but at the end of the day na menya uyu mundu arorete handu horu alright reke ngoronge mulika report hena report irarekereirio ni bengi ya thi report iyo iretwo beyond the budget ni kugeria kumulika budget ino irathondekwo ya guku bururi-ini ya mwaka wa 2025 na 2026 na budget na report iyo irauga atiriri bururi uraingira thiini wa mwaka ungi wa kigina okuanitie reke huthire kiugo kiu okuanitie maundu mege mainie na mbeca iria ciunganagio gukorwo cicokete thi ugacoka ugakuania mathire manene ugacoka ugakuania gukorwo ati uhoro wegie development kana tabarira cia ukuria waki wa barabara na ki nduhetwo mbeca na njira iria yagiriire riu kiuria gigoka atiriri maundu maya kuringana na uguo bengi ya thi iramona ri we wa marora ri ni ta kuga ati hari wonjoria wa bururi mwaka uyu turorete hari ni ri
kwina a very hard way ahead, mahinda maritũ maroka mbere. Gĩtũmi rĩ, ũngĩrora as of May, thirĩ wa Kenya, thirikari ya Kenya gwĩ Kenya, wara 6.1 trillion, then thirĩ wa nja warĩ 5 trillion, na tũkuongerera ũngĩ 1.1, so equate around 12 trillion. Argument ĩracoka harĩa twanjirie, management na expenditure. Na thank you to Ndindi Nyoro nĩ ageria gũtũ explainĩra atĩrĩrĩ, thirikari ĩno twamĩhe mbia rĩ, ĩratũmĩra more words gũkĩra ũrĩa mũndũ angĩtũmĩra kĩũmbe. Na nĩkĩo ũngĩarorire ta university ya ndathomeire, mokaga gwakora World Bank na bengi fulani nĩyo kairenda kũmwakĩra kĩrathi, nĩma ĩgwakĩra kĩrathi kĩu. Rora expressway nĩ ũhe andũ moke make, mbia icio ingĩheirwo thirikari nĩ ingĩakirwo, cingĩathire maũndũ-inĩ mangĩ, ĩgĩakwo na kahora ta SGR tu, nona yage gĩkinye kũndũ fulani rĩ ndĩakinyire. Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, thirikari yaheo mbia ndĩrĩ na expert, ndĩrĩ na ũhoti wa kũ-utilize mbia icio. Nĩkĩo ũiguaga Kĩmwara na dams thirikari nĩ yaheirwo mbia no ciorĩire kũ. So World Bank why ĩrakona fear rĩ, na nĩkĩo wonaga most of the time JK yendaga kuoywo nĩũndũ ici meta public private public participation, andũ manyitane. Na ndĩrenda wambe ũnyitĩre rĩciria rĩu oro hau, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ĩyo ya bengi ya thĩ, no njĩtĩkĩria twambe tũthiĩ tumenyithie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Farmhold Ventures nĩ marakũrehera tabarĩra ĩngĩ njerũ ya Evergreen Gardens. Kambuni ya Farmhold Ventures nĩ marakũrehera tabarĩra ĩngĩ njerũ ya Evergreen Gardens, na Evergreen Gardens ĩrĩ ndagĩka 5 tu kuma barabara ya Thika gũthiĩ Garissa, na broti ya 50 by 100 ũrenderio na ciringi 100 rĩa 30. Bei ĩno nĩ hamwe na marĩhi ma kũrutithia taito, na hatirĩ na marĩhi mangĩ ũgũcoka gwĩtio wona warĩha mbeca icio. Na oho no wone ĩka nuthu, wone kuota, wone ĩka ĩmwe ona makĩria kũringana na mabataro ũrĩa mangĩgĩkorwo mahana ma mũgũnda ũrĩa ũretha, na no ũkĩmacerere kũrĩa Roiro Town nĩ Doctors Plaza, ngoroba nĩ ya kerĩ, na marĩ hakuhĩ na bengi ya Cooperative Bank. Na ningĩ no ũgĩthiĩ kũrĩa Thika no marĩ wabici kũu mwena wa Maisha Heights, marĩ ngoroba ya 3 na nĩ hakuhĩ na Thika Bazaar. No ũngĩkĩenda ũhoro mũrikarikĩru na ũrĩa ũngĩgĩtwarithio kahora nginya ũkĩgwatĩre broti kana mũgũnda ũrĩa ũngĩkĩenda, no ũkĩhũre namba ĩno 0704 333 reke njokere 0704 000 333 0704 000 333. nĩ magũkorwo makĩaranĩria hamwe nawe na nĩ magũkorwo magĩkũhe ũhoro makĩria, na marakiuga atĩ Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na mĩbango ũrĩa ũgĩbangĩirwo, no ũkĩhũre namba ĩyo. Reke ndĩmĩcokere rita rĩa mũico 0704 000 333, na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩyo. Tũcokererie gũkũ mwena ũyũ ũngĩ wa Ndereti na CPA tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ riboti ĩyo ya World Bank ũrĩa ĩrageria kuona maũndũ, na he kaũndũ gũtaragĩria na no ũgĩthiĩ na mbere. Ũrĩa ngugaga nĩ atĩrĩrĩ, ũrakora thirikari tũrĩ na ũngĩkwanjia mabara marĩa mega mathondeketwo nĩ marĩa wakoraga ta US ĩgoka ĩkaheana grant nĩyo kũrũgamĩrĩra waki wa bara ĩyo. No rĩu wonire Chinese moka bũrũri-inĩ rĩ, o makoka makaheana mbeca. Mbeca ici ciaheo rĩ, thirikari ĩkarĩkia project, tondũ ũkoraga thirikari nĩ yakĩheo bilioni icio ciothe ĩrakĩheo, na ũgakora he iria irora gũkũ na iria ingĩ ikora gũkũ. Na nĩkĩo wonire kwĩna kĩndũ thirikari ĩno ĩrageretie gũka nakĩo na kĩrahũrwo mũno, kũgeria kũ put public sectors into private hand. Because mũndũ kĩũmbe rĩ,
akoragwo akirora profit, mundu kiumbe nĩ arora profit. Thirikari iroraga to give essential services, no mundu kiumbe nikio kora biacara cia mundu kiumbe iki grow na igitherema, to mundu kiumbe nĩ ageria ku reduce cost na nĩ ageria kurora efficiency na effectiveness ya service. No thirikari ndihota at most point hota gwika uguo. Nikio gikora uthie thukuru ya thirikari na ore ya private, the same level, the same locality, no thirikari is more worse gukira ya mundu kiumbe. But at the expense of thirikari gwika uguo ri irathia kugira andu anja. Yes, nenda private public manyitane kana jambo cia thirikari ciko owned na private na thirikari bado ine oversight. No yathi kugira andu anja na ikota kwa na outright na igeka na ngungo igeka signing Kenyans matari aware of na ikonia ta the Adani deal igekua wathi Mumias magari ya gwika uguo mahe mundu kiumbe ata Mumias igetha ukire no andu a hau ri matirenda nona matirenda uguo tondu mararora makona no uko kwena some kaundu kahithe which is at some point is something good tondu handu kindu gikue biu ri no kiheo revive, but the government of the day ndikoragwo na openness, ndikoragwo na openness. That's the problem. All right. Hari kaundu kangi ninge kaiguikanaga gakigwetwo mahinda kwa mahinda, na ni uhoro wege mainie na ati budget teno irathomwo muthenya wa muthi ati rimwe ni gukoragwo na ithondeketwo kuringana na mabataro na demands cia honge iria ciheanaga mbeca cia kimabũrũri, IMF, World Bank na honge ingi. Ndiu ni hatukinyaga gwatuika ati budget ni guthondekwo kuringana na demands cia honge ingi ciina nja na ringi mabataro mao ni ngurani na mabataro maria me guku bũrũri-inĩ, tukinyaga ati hau? Every time we servant wa mundu ri no maka wiki uria we arenda, tondu ekontra ikomba mundu ucio ri na every time twagia gathina ri no mwe twatengerera ri nake arora akona atiriri nigetha muhote kudiha kana muhote kujokaria bia ciakwa kana nigetha economy yanyu ithi as murenda ri no moka tumu guide in a certain way. No twikinyitie hau atia ni undu twenda ngombo nyingi makeria na aria twakomba ri nio matwira atiriri ntawe ukombere mundu mbeca na enda ta bengi urona imwe ciekaga have to give a reason why urakomba mbia ici, na rimwe ni magukwira ni tukwethera ja expert athia aguteithiririe gutumira mbia iriku ici. So the same IMF, World Bank na institution cia ja cigeragia gwika wena atwa ni guturiha no twarora ri njia nduraigania kuona kigina utaru World Bank ne ugite atiriri tume 32% ya income tax ya on individuals to the 38. Ona na waka thirikari ni raigua hinya wa gwika uguo to na menya reception ya mukenya ndigwitikira, no kiria gatuma iki uguo ri irageria kugeria ku reduce mathire maya maingihire tondu irageria korora atiriri income ya thirikari ri ona gukora ongerera budget ine no ri matagetete bia iria mingi makuona from income tax about 1.2 trillion kuma income ya tugani 30% na that ya corporate waka VAT wakedo 776 billion. So institution cia ja iroraga atiriri thirikari eno ri na ina ngombo na ina kiri ni ha engiona mbeca ni ha yona bia narua. So wala magagia wikari ni kumwira mo taxed that particular area with the highest level. Yeah. But shouldn't kana thirikari ithe debatie gukorwo nayo igithingata ati ni twerwo na ithuĩ tugukorwo tugikinya andu aitu nginya githemba kihana ati? Ugra Africa in large
na some of the country they at war with outside country. Tado you have your policies, you have your institution, and you have your citizens, na ni uragalia ko manage citizen yaku. But because you overrely jale na ni kuheoheagwo ri na mutugaga gya kuheo gitiroragwo ke, so oria magutuya no gutukugeria gwika, and that's why most part of the time you find us falling out with them. Niki ni matuheire na ni matu demand tweke as they wish, na thirikari igakwa hatikaine tando ndiri na otherwise negaririe kuri income ndirongerereka, magoti matirongerereka, that is nirenda kwika development na garagia kuri hama mishara expenditure and all that, igekora atiriri the only thing it can do no ithikiririe uria nake athikiririe mundu wa jari kana institution cia jari nake mukanya ndarenda kuigwa uguo. So at a point thirikari ni pressure, but ithu twetwa guthuria tondu agituria ni guturutira we, so pressure yo tugaturehere we know what to do. But now you see when egeretie wikorere kari, now it is bringing more problem because rakwa thirikari ni kombire makeria na ndingi komba kija makeria komba theini, na the more we are komba theini the problem now expound uthina ukaingiha makeria. Nikiona institution nyingi, individuals aige matirahota guthi gukomba yenyewe. Wakaja Central Bank niraremwo kurwa the tumeta CRB, commercial lending rate ya Central Bank ne egaidaga uria commercial bank ikuhe mundu besha na marehi majoherera na majoherera wakona niraremwo gitumi tugire from the word go ne supply ya besha thirikari ndiakeo ciothe na we ukuheu ndu na mundu wa kuhe we ta bengi no machine thirikari tiriura uketa ta mundu ukwahe andu kiumberi na wahe biashara ri cost of tumeta cost ya kuran kufuatirira andake ni uko iguru no thirikari ndo amefuatirira. So wakora ni kujia institution cia jari in one way or the other ni ira force thirikari yage gukomba nja ikombe theini, tondu ya komba nja igukomba na some tutagatia igukomba na some condition that yes tukumukombera, but these are the condition. The government in return ekagatia ni kugaga gukomba kuyuke kombe theini, ni akomba theini ri then ikarehe more there's a frustrating effect now to the common mwananchi. Leka tuikare oro hau uguo hegie honge cia nja wa bururi na uria hihi ci hutanagia na budget na uria rege cike ona cigicerithagiria nginya mirutithirie wira ya budget, na kwa muhiano thiini wa mwaka uyu urathie guthira wa kigina ri bengi ya thi mathabu maria monanitie kana riboti uria yonanitie ni cenjetie kana ikaga kuheana roni rwa ciringi bilioni 96 nayo IMF ni ambire kurugamia roni rwa ciringi bilioni 98.9 na mbeca ici ciabatie gukorwo cikinyitirira budget na njira imwe kana njira iri ingi. Riu goka kiriga atiriri mbeca ici ciothe kuringana na riboti iria heanitwo ni ta ciringi bilioni 200 uguo iria ringi ciabatie kuma na nja, no ringi cigacerithirio cikaga kuonekana cigacenjio ko ni kurari na itua ria kuheanwo. Kiuria gikorwo gikihana atiriri timing ino ya kuheana mbeca ri na uria budget ibangitwo ri affectaga atia mirutithirie wira ya budget? Affectaga in one way or the other. Ona mundu kiumbe ni uri budget yaku na ni haria utanyagirira taringi tutwe mushara kana ga profit ka biashara aruta kuingirira na he undu urenda gwika, na he kindu twitaga time value of money. Time value of money. A shillings today is more better than a shilling in the future.
that ũngĩhe ngiri ĩmwe ũmũthĩ rĩ nĩ njega gũkĩra ũkahe December nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũtaga inflation. Ngiri ĩmwe last year rĩ nĩ ngĩarutire wĩra mũnene yarĩ na value gũkĩra thaa ici, so mbia icio waheana ciacererwo rĩ ũkoraga the real cost or the real ũrĩa cingĩratũmĩkire itingĩtũmĩka ũguo tondũ inflation ĩgũkorwo ĩkũrĩte. Na nĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo tũkamenya inflation nĩ ĩthiaga ĩkĩongagĩrĩrĩkaga, mbia ithiaga igĩteaga value as time goes by. Koguo mbia ici yacerithĩrie institution ta ici World Bank, IMF macerithĩria rĩ mĩbango ya thirikari rĩ ũrĩa yabangĩte na mbia icio ĩkũbindwo yanjie gwetha, na nĩkuona most of the time twaikaika gũgakorwo na supplementary budget kana ũgakora thirikari igĩka some gũcenjia okorwo mbia fulani ciabangirwo gwĩka ũũ rĩ ĩkuoya mbia icio ĩthi to the more permanent issues that are at hand. Tondũ no thirikari nĩ ĩkoragwo ĩna mbia igĩte kando ici cia contingency equivalent fund cia gũteithĩrĩria in case kũngĩũka disaster maũndũ ta mau. No mbia ciacererwo no ĩrĩ affect tũtuona wĩna kambuni weteire some funding nĩgetha wĩke production na wĩna demand ya produce ikombe ici ta milioni ĩmwe no gũproduce tondũ he mbia ũtanyĩte bengi ĩkũhe, bengi ĩngĩcerithĩria rũni rũu rĩ we no affect production na no haitĩria consumer. So that is the same issue. Institution ici ciacerithĩria mbia rĩ ciaffectaga the day to day running programs cia thirikari na ĩkabidi rĩu thirikari ningĩ mathi makombe mbeca ingĩ kũndũ kũngĩ na makomba mbia icio rĩ no makomba matabangĩte matirabangĩte nta ũgĩkorwo akomba mbia ndũrabangĩte nĩ ũkomba igũkũrehera effect, negative effect tondũ ndwarĩ tayarĩ na ndwaplanĩte ũgwĩka na mbia icio. So the effect is slowing down the economy, slowing down manufacturing, production na continuity ya maũndũ ma thirikari. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa o kaũndũ karĩa karahanĩka karahutia wonjoria na ũtonga wa bũrũri, kana nĩ ũrĩmi-inĩ kana nĩ ũgima wa mwĩrĩ kana nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Rĩu tũgũthiĩ tũkĩhutagia tũmaũndũ tũguo, na kaũndũ kamwe karĩa ndenda tũhutie nĩ atĩ thĩinĩ wa budget ĩno ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩrora nĩ atĩ kĩgĩna gĩabatiĩ gũkorwo gĩkĩheanwo kana gĩkĩrwo budget-inĩ gĩa ũhoro wĩgiĩ kahũa nĩyo ĩtagwo cherry fund, na no kwarĩ na mbeca cieranĩirwo nĩ thirikari cia gũteithĩrĩria arĩmi a kahũa na thothaitĩ cia kahũa kũrĩha mathirĩ, ngwĩciria nĩ kĩndũ ta ciringi birioni ta 3 ũguo okorwo ndirahĩtia. Mbeca icio rĩ citinekĩrwo kana rĩngĩ nĩ cirengetwo budget-inĩ na mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ kũrengwo gwacio rĩ kana gũkorwo citarĩ ho rĩ gũkũhutia mũrĩmi na njĩra ĩrĩkũ na gũkũhutia wonjoria na njĩra ĩhana atĩa ũtonga wa bũrũri-inĩ? Niĩ kwaga gwĩkĩrwo gwacio rĩ ndingĩmenya gĩtũmi, but as well as niĩ njũĩ nawe ũĩ rĩ nĩ more political than financial. Aitiguo nĩkĩo citekĩrĩtwo. Kahũa rĩ gakũragio mũno kũ? Tukiuga icigo-inĩ cia Mount Kenya na gakũ affect umenye andũ arĩa metagĩra bonus mageterera ta rĩngĩ mũico wa mweri na kwĩna thirĩ, na nĩkĩo wonete former deputy president rĩ nĩ akampaga kũu mũno tondũ arĩmi acio nĩ marĩraga. Na the last time ndavizitĩte mĩena ĩyo rĩ kana onaga news-inĩ rĩ they opt kũmunya kahũa kau meke maũndũ mangĩ tondũ nĩ njoire ĩka ciakwa 5 ũngĩnyoire ciaka 10 no mĩtĩ ũrakũria kũu wagetha ndũkona what do we call it, ndũkona maciaro maguo. But now the question is magũkona effect ĩrĩkũ? Effect is already seen that we are one of the exporters a kahũa. Koguo
market ya Kenya ya kahua global rĩ tondũ gũtirĩ na mbia, so production quality nĩ gũthiĩ thĩ rĩ, so we have been affected that way. And when we are exporting product to outside country rĩ tũgĩaga na foreign exchange, koguo bado thirikari nĩ kwaga some of the revenue yonaga through export. Aya mũrĩmi nake rĩ nĩ ũndũ wa kwaga tondũ okorwo most of them aingĩ ao mategemea kahua mũno, mategemea kahua kau mũno rĩ, koguo maũndũ mao ma kĩũmũthenya, mabataro mao matwĩtaga basic need development, icigo icio ciothe ira affectwo rĩ gũtigũkorwo na development tondũ mũkulima ũcio mũrĩmi ũcio ndarĩ na mbia ingĩ etereire we agethe tondũ wa macani the same, waka mũgũnda mũgima nĩ macani na kagombe kamwe kana twĩrĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, koguo we ũthiĩ na mbere ũkore kanyũmba arenda gwaka, ũkore kari arenda kũgũra, kwenda kũra tũburoti athiĩ kanyũmba, rĩu gĩcigo kĩu gĩothe gũkorwo stagnant tondũ iria kuona nini igũkorwo cia recurrent expenditure, mahũthĩro ma kawaida, kũrĩa, kũnyua, kwĩhumba na nĩ ũguo. Namo mathirĩ maya makoragwo rĩngĩ thĩinĩ wa society na kaingĩ nĩ marĩmi rĩ, namo mekũhutia mũrĩmi nginya gĩkĩro kĩhana atĩ? Mathirĩ mau ononga atongoria magagia kũrora atĩrĩrĩ, in the first place makinyire hau atĩa, no makinyaga in the form of nĩ mwĩrĩgwo mũgũsubsidirwo, na nĩkĩo ũigua njĩra Ndĩndĩ akiuga yes nĩ ũkoraga kũu society kwĩna so many election macagũra chair na kĩ, you promise but ndũrĩ na strategy. Tũkana most of the leaders ũguo mekaga ũũ ndoka he maũndũ marĩ ho na tondũ he maũndũ ndamwĩrĩire rĩ ũnjogaga kũmũpromise maũndũ merũ, na Mũkenya wa mũpromise meciria make ndũngĩmaruta hau, ndũngĩruta meciria make marĩ nĩtwerĩrwo gĩkĩ na gĩkĩ. So mathirĩ mau rĩ remember andũ nĩmamabangĩire, almost of course ũkĩmenya nĩ ũkũrĩhwo rĩ ũkorwo ũbangĩire, maga kũrĩhwo rĩ effect no ĩrĩa farmers ma give up, nĩ gwakorwo na mĩrũrũngano mĩingĩ, maica mao matirathiĩ ũrĩa mangĩenda, so effect gũkorwo ĩra affect Mũkenya ta ũtuĩka waruta wĩra handũ waga kũrĩhwo mĩeri 6 na rĩu nĩwerwo njia ndũkũrĩhwo kana ũkwendia mũcara ũrĩa ũraheo gũkũheo nuthu, unaona maica maku makũritũha makĩria tondũ mbia iria warĩ ũrĩhwo rĩ ndũkũrĩhwo, so ũrĩa ũrekaga rĩ ndũngĩka na gĩkĩro kĩrĩa ũngĩenda. Na kaũndũ kangĩ ningĩ karĩa rĩngĩ ingĩenda kũigua woni waku ũrĩa rĩngĩ gakũhutia nĩ ũtonga wa bũrũri na ona mĩtũrĩre ya Kenya, nĩ atĩ kũringana na budget ĩno ĩrĩa ĩgũgĩthomwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrakoretwo kwĩna tabarĩra nyingĩ mũno cikwamĩte, na mũno tuge tabarĩra cia barabara, ona rĩngĩ waki wa ndemu, maũndũ ta macio ũguo, twanaigua ũhoro wĩgiĩ mau tabarĩra ta icio ũguo, cigakorwo atĩ rĩngĩ citinaheo mbeca, kĩrĩa kĩrekĩkire rĩngĩ nĩ mbeca icio cikaheanwo gwĩ tabarĩra njerũ, na mũndũ no ende kwĩyũria atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka ga gũcenjia kuma tabarĩra iria cibatiĩ nĩ gũkorwo cikĩrĩkĩrĩra gũthiĩ gwĩ tabarĩra njerũ, rĩngĩ karatindĩkwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti na gekũhutia Mũkenya na njĩra ĩhana atĩ? Kĩu nĩ kĩũria Akenya maremetwo gũcokia kana kũmenya gĩtũmi gĩakĩo, tondũ ndũngĩũka ũhutie ũndũ ũrathiaga na mbere wega ũgũcenjie na you do reshuffle. For example NHIF ndĩarĩ na thĩna warĩ wa kũiya mbeca iria ciaiyagwo, so the best thing yarĩ tũkamba ũici wa mbeca. Aya mũmbunge nĩaiguire akiuga he bara nyingĩ iragĩrĩirwo gũkorwo ikĩrĩka na mbia icio nĩ ciaigĩtwo nĩ ciatengetwo na nĩ ciabangĩtwo ciũke cirĩkie bara, no rĩu ũrakora nĩ bara imwe nyingĩ mũno rĩu ciĩkĩte atĩa citabanĩtio gũthondekwo. Akĩuga atĩrĩrĩ twagĩrĩirwo kinya
merĩ mbere tũgatoka matatũ thutha, tondũ ndũngĩanjia gwĩka ũndũ mwerũ ũtarĩkĩtie ũrĩa mũkũrũ. Effect ya tauga bara cia mau barabara ingĩ nyingĩ na ingĩ igategererio nĩcio iratũma atongoria kana mũtongoria onekane atarĩ mũndũ ena igĩrĩrĩki, tondũ ndũngĩtwĩra ũgwĩka ũmũthĩ mĩaka ĩtatũ down the line ndũrĩ weka. Koguo nĩ ĩrarehe out of twĩtaga public outcry, nĩkĩo ũrakora mĩrũrũngano mwena wa na gũkũ, na it is not more of political, tondũ kila mũndũ nĩ arateta. No ũngĩkora kila mũndũ nĩ arateta rĩ, ndũngiuga atĩ nĩ politics, tondũ gũtikĩrĩ arĩa makarĩ thirikari-inĩ ona marateta, arĩa matarĩ thirikari-inĩ ona marateta. Koguo effect nĩ kũmaanisha atĩ thirikari ndĩra deliver, tondũ kũingĩra thirikari nĩ ya deliver, so there are people who are certified, kwa andũ maigananĩte na ũrĩa thirikari ĩreka, onakorwo ndĩreka kũringana na gĩkĩro kĩao. No rĩu all over the country, either political or not, thirikari ndĩra deliver. Na nĩkĩo yakora even arĩa me thirikari-inĩ, na nĩkĩo na njĩra arĩa maingĩrire twĩtaga broad based government, meho thĩinĩ no marateta. Nona arĩa kĩama kĩa ODM no marateta makauga thirikari tũtiramĩ support, onakorwo twaingĩrire tũtiramĩ support because it is not delivering. Na ũkaigua tũkiuga atĩrĩrĩ, andũ matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩaria mũno based, okorwo nĩ ũhetwo wĩra ũrute rĩ, ũrakiuga nĩkĩ? Ũkĩheo wĩra ũrutĩte resort ciaku ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩaria. No rĩu thirikari ĩraka more of politics than kũruta wĩra. Na au no mũkenya aikara akayũria atĩrĩ, kaĩ thirikari nĩyo twamĩcagũrire ya wĩra ũrĩkũ? Tondũ of late thirikari ĩ more of war than of doing work, tondũ onawe wanaruta wĩra kũndũ kũingĩ na mawĩra nĩ marĩ haro, ũkerwo anga ndũreka, ũrokire ũreka, but nĩ wamenya wĩra ũrĩa waruta rĩ, we ũrutaga wĩra ũgathiĩ na mbere na maica no thirikari ndĩraruta wĩra. Tũtiũĩ kana in the process ya a lot of acquisition of wealth, because ũngĩrora thaa ici rĩ, kwathi tũgũkorwo na very few millionaires na very many poor people. Ona middle class ĩno ĩrarĩ ho rĩ, nĩ ĩgũthiĩ ĩthirĩte, tondũ tũgũcoka time ĩrĩa ya Moi, ũgakora andũ anini nĩ atongu mũno na arĩa aingĩ nĩ athĩni. Twanjia mathomo thaa ici, kũingĩ njĩra ũthiaga ũkĩhĩtũka kwa ikara ũkoria ũtarĩ thukuru ũmũthĩ, ũkorio nĩkĩ? Nĩkĩ ciana nyingĩ citarĩ thukuru? Tithahingũrwo na Matiang'i nĩ athiĩ nja mĩciĩ kuhakikisha ciana nĩ ciathiĩ thukuru. Nĩ mũgũtwĩra nĩkĩ ciana itathiĩte thukuru? Thaa ici nobody cares. Nobody cares, rĩu ithiĩ thukuru kana itinathiĩ, kĩo thĩna wanyu. Ithuĩ tũkĩtwenda ithiĩ adventure citũ, ciaga gũthiĩ nĩ hacio. Kĩu no kĩo gĩtũmi kĩrĩa rĩngĩ kĩratarĩria atĩ thirikari ĩkoretwo rĩngĩ ĩgĩkomba mbeca. Ũgĩthikĩrĩria mathabu marĩa makũheanagwo haha nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, nĩ atĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩrakomba kĩndũ ta tiririoni 1 harĩ oro mwaka. Mbeca iria auga ciakombirwo nĩ Kĩbakĩ ihinda rĩake rĩothe rĩa wathani. No mbeca icio rĩ, tũtirona tabarĩra cigĩthiĩ na mbere. Gĩtũmi kana ithenya haha gatagatĩ rĩha? Gap ĩrĩ, thirikari yes nĩ ĩrakomba na purpose, no tondũ kwĩna Akenya nĩ arakaru rĩ, ĩrageria at some point rĩu gwĩka maũndũ ma thaa icio kũmakenia. Maũndũ ma thaa icio gwĩka atĩa? Kũmakenia. Ndonire ta some few weeks ago andũ mathi kũheo nduthi, angĩ maheo tũturorĩ. Aya nĩ mwakĩheo na ũkĩruga matumbĩ mau na smoke icio nake no kũrĩa ũtakĩrĩ mbeca. Aya nduthi thaa ici ihũrĩte kila handũ, ona andũ a nduthi nĩakoya nguĩte maita matatũ ũmũthĩ. Ona okorwo nĩ magana mau matatũ agĩrĩirwo kũhe mwene rĩ, ndaramũhe. The gap ĩrĩ, thirikari ndĩrĩ na policy na ndĩrĩ na kĩrĩa tũgwĩta project sustainable. Ĩna project cia 1 week or 2 weeks.
na nona maugire matienda go subsidize manda utumira policy ingi but for me subsidies ni ciarutaga wira iria ciarĩ kuo cia rutaga wira ici cia bataraitha cia mitu ongra subsidies ni ciarutaga wira tondu an angry man is an angry man wakoraga rutha icio mundu ni a subsidizerwo mutu kiki ni akena koguo na mundu agiukira o muthenya guthi kuruta wira wake arute mukeno no tha icio wakora even we are not motivated koiguo ukiraga na koiguo you are not motivated tondu wathi wira there is no motivation so thirikari I don't want to speculate kana gwiciriria it is on a spending spree yani nirakomba mbia no mbia ici ire cirathie ko ndurenda kuga kwena ni maraia tondu kina evidence no tuamea kwena corruption that trillion imwe ni yakombwo no mama ire gutumika ni less than half icio ngikoragwo thei guthie tutioi tondu ngijira andu maruta kumbia cia kuheana now and then iria ngimatari nona tondu ngijira instead uhe andu 500 you create a program for them mangithi mathukume no kone igana o muthenya kana 200 o muthenya ni maguthukuma for the next 6 ama 1 year no wakamaha 500 muruhio bisho kuria up to when so the gap ni expenditure the expenditure management corruption that's where the gap is that's where the gap is tondu ngijira ona ici irarogotwo yes ni ikorogotwo ene kiari no cia kumanage wega na nikio ungikaja ataramu ingi oga Kenya is a very rich country because bia ciekuo ako out of 4.2 toga to call 3.3 hena matanya macio ri na me very sure ni makuhota gwika uguo ri tukumanisha twina bia nyingi muno but bio ona cigikarogotwo ri mismanagement tondu every time no mura report bia ciake na ni irorire bia ciaka ni irorire na ningio koraja control of budget madam aragia very na hinya muno tondu atwira ma gukwario rorie the other day e-citizen kwa hana thimu hara iraingira no kaigua bilioni 600 na ciora atia aiko iria turogotete ni ciora ri iria irakombo no tenye ingi ikombagwo nja Kenya matakomenya no kuigua turakombire tondu wakwa imwe ti World Bank imwe ti IMF imwe ni country kiumbe China Japan ya marakombithania country to country. Alright, na tondu no agwe tohoro wigie gukombithania mbeca ringi citaramenyekana ri reke hutie kaundu ke haha waya gukorwo ni ukaiguite no ngikorwo ndukaiguite ringi no gukiheana meciria maku kuringana na mubunge Ndindi Nyoro arauga atiriri kwina mubango ukoretwo kuo thirikari-ini tondu wa uria ringi makombire na guku nja nginya gikiro kiria mabati gukomba kihana ta kirathira ri riu magacoka guku bururi-ini na kuo guku bururi-ini ri magakomba mbeca citari budget-ini wa mbere no ona tutanahutia ni mbeca ire ko icio cikombetwo gukomba mbeca citari budget-ini kana ni nja wa bururi kana ni thiini ri gukoragwo na implication ihana atia kuri economy. First of all ni unconstitutional na ugikora mundu rakomba mbia itari budget-ini na toga ni unconstitutional ri mathugunda make ni mariko na mbeca icio arakombeke atia tondu ithu ni tumuhete wigiririki wa kuoya mbia na gutumira na atumira atia no mundu uyu ri ni akomba mbeca atutioi na ite budget-ini no ria akomba yake nacio tutioi so implication kana effect ya mbia ta icio ri euga kwi Mukenya tondu thirikari no gigaga kondi gacoka ri iria goka ri anio makauga makora empty coffers gukira makorire kuria mari kuo tondu eko ni mukombete ri why would you borrow beer na itire
budget-inĩ na weka kinyume na watho na ndwenda kũũrio na nĩ ũrakomba na maica no economy no gũthũka ĩrathũka no ũngĩkomba na economy yagĩre at least no tũkũhe liwe na no tũkũhe tuge at nĩ sawa nĩ wagĩkombire ũragĩteithia no ũragĩkomba mbia itarĩ budget-inĩ nĩkĩ na ũrakomba unconstitutionally nĩkĩ so effect andũgata kwerethera effect yo tondũ wa rĩrĩ ciathiĩ kũ akwĩya ci ũtheri-inĩ nĩ waremwo kũ explain matũmĩri macio rĩ ici citarĩ ũtheri-inĩ itarĩ budget-inĩ na ndũnauga rĩ even you cannot account for a single shilling tondũ nĩ kũratuĩka atĩ hena magoti maya metagwo ma fuel levy na gũgagĩtuĩka atĩ thirikari nĩ hũthĩrĩte magoti maya gũthiĩ gũkũ ta security kũrĩa thĩinĩ wa bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkomba kĩndũ ta ciringi birioni 175 ĩgacoka ĩgathiĩ kũrĩa NSSF mbeca cia aruti a wĩra arĩa magĩetereire kũheo mbeca cia ũkũrũ-inĩ nacio cikarutwo kĩndũ ta birioni 25 cikanjĩrĩria gwaka barabara kana imwe cia tabarĩra gũkũ macinani na rĩngĩ mũndũ akĩenda kwĩyũria atĩrĩrĩ kana hihi thirikari ĩrenda gũteng'erania na tũmaũndũ tũrĩa mũkenya arona onakorwo nĩ rathiĩ mũgarũ na watho toguo wauga tũmaũndũ tũrĩa mũkenya arona na rĩngĩ tũkahũthĩka gũtua matua ma gĩthurano gĩa 2027 nĩ ũkuona tarĩ kaũndũ ta kau thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩka ingiuga nĩ atĩrĩrĩ harĩ niĩ mwene kĩũmbe thirikari nĩ ĩrona short of time na short of time rĩ nĩ ĩrageria kũ impress na hau nĩho thĩna ũrokĩra much is not lost na thirikari should not do things in a panic mode kwĩyo nĩ kũ-panic tondũ thaĩ nĩguo kũigua mũndũ athi kuoya mbia icio cia retire cia NSSF ĩragwetagĩrĩre nowe rĩrĩa akaruta rĩ na nĩkĩo wonire thia finance bill-inĩ pension icio marutire tax tena nĩ ikoragwo tax so why would they do that tondũ maruta tax macoka mathi macirutithie rĩ kũmaanisha marenda mahinge mũndũ maitho nĩgetha ũmenye mbia ciaku rĩ itiga-taxwo tondũ akorwo andũ makorwo na thĩna igĩ-taxwo tondũ nĩ saving ũgĩ-savĩte then ũgacihe akinya mĩaka 60 kana harĩa ũkaritahĩra 55 one then icoka irengwo nĩmuona iguaga ruo mũno tondũ ũkĩetha mbia icio ũgĩ-save no ciarenga thirikari ĩra-propose itikũre no ĩyo nĩ kũhinga andũ acio maitho nĩgetha ona rĩrĩa yaciruta rĩ ndĩgeke atĩa ndĩgakorwo ĩkĩũrio kĩũria tondũ fuel levy rĩ purpose yao nĩkĩ ũmeka ũrute kawĩra kanini karonekana kega ũkĩra gũtanya gwĩka maũndũ manene na matironeka tondũ accountability nĩyo hataroneka tondũ mbia o mbeca cia thirikari cina wĩra wacio na wanja gũtukania mbia ici ona harĩa ikorĩra tũtikamenya ta kũruta mũhuko ũyũ ũgĩkĩraga ũyũ ũngĩ waikaikara ũkaruta ũyũ ũgekĩra ũyũ ũgacokia ũyũ ũngĩ no nĩ panic mode merĩire andũ matanya marĩ manene mũno na nĩ maremetwo kũ-deliver no tuge economy tondũ ya worldwide ũkĩrora economy ĩrendekana nĩ kũgwa na gĩcunjĩ gĩa 2.3 worldwide so ĩkĩgwaga worldwide rĩ even Kenya ũguo no twanjie gwĩka ũguo kũigua mũmbunge akiuga contractionary measures ona economy nĩ wacenire rĩ kana tarĩa kwarĩ na corona gũtirĩ na mbia gũtirĩ na kĩ maũndũ maku tiga we atĩ ũrenderea gũthiĩ na mbere ĩka maũndũ wambe contain situation tiga kuga no ũrĩgũra gĩkari kĩnene na no gũthũkire nĩkĩo na andũ makĩ-reduce expenditures makĩ-reduce cost ona tondũ you go with the situation thirikari itũ ndĩramenya ũguo nĩ Yesu kũrathũka no ĩrenda kũ-prove a point
Wana atire okuo iri okuo, it's not about proving a point. Na iko kweli atiriri budget yathiana mwananchi arenda ki unge reduce cost na muhe bia mhuko na kia kuria maundu maya mangi no wike na akire nona na gocia ne ho thirikari cingi cia tunyiteire we are comfortable, so if they are doing wrong things and all that no uti mundu onaga until last year mwaka muthiru haria kwalipukeire ri then we have a lot of young people, so are not even young, we have just these and young old andu ni athomutha ici na andu kila mundu ena gadget kaundu agikwo ri andu mundu ni ahota gwithomera na agetaurira tene thina akoragwo andu matihota gwitaurira na matie na understand na because there is a lot of public participation andu ni gwithikiriria audio tuja na andu matire na TV waigia tu online ukagugu kamera live ukuone o haria ri so I think government ni tiga ku panic ni rutira kuringana uria bangite gwikinya hingo ya githurano ri either enda gukorwo in power kana ndenda gukorwo in power ri mwananchi no ukamura no ni tiga ika in panic tado ika in panic ne ikorwo hingo ya gikinya ri mako whatever they have done is more worse than good mako they are more worse than good tado now is panic ketombe twikio na menye kona cia ciake ni iretia ko waji kwa ri haya Nyeri ugatengera kumukiria Mombatha ni arira ugacoka Mombatha Githumo ni arira ugathie na handshake so ndui na mikakati ri urekite ri kugo ona yo ndireitikio ria ibangite ndireitikio ria ibangite tondu ogono abangite ri ona uge bu ni gwikora ndabange outcome no yokomwe ekumukiria no ni oyetana gukugatengera amauga bu gatengera at the end of the day uti undu ko accomplishete maundu mothe mako manuthu abia ni ihuthikire no githe toguo president augite riria ingirire ri aingira ni ahinyiriirie muno horo wa egutua matua matari popular na andu akira andu mukuhinyirire ko hanini ni mugucoka muone maciaro na mundu no ende gukiuria atiriri angikorwo niguo uguo ri na ni akiugite uguo koguo ni amenyaga uguo rauga ri ni ta ihinda rigana uguo ria kuhinyiririka akenya mabatie gukorwo na kana hihi kwina dalili cia kuga ciugo iria ni ciratwarana na uria ringi matanya mangihana no jitikanie ndenda gwitikania nake tondu no kuringana uria matwiraga ati makora gutari mbeca na they are supposed to do a decision ikuhati Mukenya na Mukenya agitikira tondu twagithuranite na wendo na kwa andu matie na thina tondu makimwe makora gutari mbia na kiri ni magwika maundu mataratarijiaga na ki ona magoti ma twitagio ri uti mundu urega gwitio kengwire ma no ako ogitio na makorwo maharuta wira ri there's no problem ogitio na mbia ciaku ko there is a way they are being managed well there's no problem no magoti rongererwo no kindu rongererwo na the good things iria ici economy no ku deteriorate no guthuka irathuka ri ni gukendea kuhinyiririka na niguo kuona aya 2022 2023 kama tu mundu waragia ai 2024 andu mona aca we hapana hau twakua wana riu hau twakua wana niki tukiriwa tumiririe no twomiriria you are taking us as fools kana andu matamenya mareka koguo nikio last year ni waririe mwaka urenda kwaria ringi na ndurenda kurio kiuria and we have I've never seen akuma kigena na utauku a government that have been criticized ni andu ame theinie like this government my government criticized on opposition ni andu ala meja no tha icia me theinie ni ma joka mundu
akauga aca haha tirathi wega ona niĩ ndĩ thĩinĩ ndirathi we na nĩ ũĩ ona kĩwĩra ndũngĩ-criticize wĩra waku wĩ thĩinĩ no angĩkorwo nĩ ũmerire na matiraigua rĩ maroka makarĩrĩra mũingĩ makamwĩra we ni ndaremwo so kũmĩrĩria rĩu I think tũkinyĩte mũico wa kũmĩrĩria hau tweragwo tũmĩrĩrie twakĩmĩirie 2023 last year ningĩ tũromĩrĩria ona thaa ici rĩu tũtingĩhota kũmĩrĩria rĩu andũ mabatiĩ gũkorwo makĩona umithio wa ciĩranĩro makabatiĩ kuona no hatuĩke umithio tũngĩona kũringana na dalili ũrĩa cihana umithio tũngĩona alright reke twambe tũhũmũke oro hanini maũndũ nĩ maingĩ mũno ma kũmũrĩka tondũ no nginyagia tũingĩre thĩinĩ wa maũndũ maya ma wonjoria wa bũrũri kũgerera kwĩ budget tũmenye tũmaũndũ tũtũ ũguo andũ makorwo na ciũria nyingĩ tũmahutagie na njĩra ihana atĩa twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV na ndũmĩrĩri no ndĩrathiĩ na mbere na gũciamũkĩra ciarĩa maragĩthiĩ na mbere marũmanĩrĩra hamwe na ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo Jacinta wa Mbui nĩ ngatho mũno Peter Kama Nick wa Mũtitũ nĩ ngatho mũno na Peter Irũngũ na arĩa angĩ othe makĩrĩ hamwe na ithuĩ tũgagĩcokia ngatho mũno tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ budget na no ũgĩtwĩre matanya maku ma budget mũthenya wa ũmũthĩ mahana atĩa o tũgĩthiaga na mbere na ndereti twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper. News that moves with you. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Governor Irũngũ Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene kĩa biacara nĩkĩo Murang'a Investment Conference. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka kũrĩa Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa June. Kĩrĩa kĩrakũhe mweke wa gũcemania na network na investors angĩ na kwĩyonera mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya wonjoria thĩinĩ wa Murang'a County. Mĩeke ta County Industrial and Aggregation Park kũrĩa Kabati, SMEs Park, Export Processing Zone kũrĩa wĩna mweke wa agro processing na mangĩ maingĩ. Kwĩyandĩkithia ta delegate hihinya *267*21# o rĩngĩ hihinya *267